na rĩu thĩinĩ wa nyũmba ĩno ũrona haha tũkũragia mĩtĩ ya matunda ĩrĩa wĩigua ya mũciarithanio ya mĩthemba yothe ĩrĩa ĩkũraga thĩinĩ wa Afrika to no nginya tũtwarane na mwĩto wa thirikari wa kũhanda mĩtĩ bilioni 10 na ithano no ithuĩ tugĩte handũ ha kũhanda mũtĩ o mũtĩ mũrĩmi ahande mũtĩ wa itunda mũtĩ atĩ ona angĩceha nĩ ekũrĩa rũkũ nacoka atue itunda athondeke mwĩrĩ ũguo nĩ mũtĩ wĩna kĩguni mũtĩ wothe wĩna kĩguni na ĩkĩre ciringi mũhuko aigue cama ũrĩmi na nĩkĩo moto itũ natharĩ ya mĩtĩ ya matunda ya Agitech tugaga mbeca ikũraga mũtĩ igũrũ rĩrĩ rĩkinyagia mbeca cigana rĩna thoko njega mũno tondũ ũngĩthiĩ kũrĩa city market kana ona thoko ĩno ya haha Mwea Urubani kana ũthiĩ thoko ya Embu itunda rĩrĩ rĩrendio igana rĩa 50 rĩmwe na mũtĩ ũmwe nĩ ũgũkũhe matunda 300 thĩinĩ wa kĩmera ũgĩke tũmathabu twaku twa naihenya mĩtĩ matunda 300 no itunda nĩ igana rĩa 50 exactly cio nĩ hakuhĩ ũra maita 45 icio nĩ 400,500 he mũtĩ ũyũ thĩinĩ wa kĩmera gĩkĩ kĩmwe na nĩkĩo tũraiga mbia ikũraga mĩtĩ-inĩ tũgatua ciĩ matunda tũkendia tũgekĩra mũhuko haci itunda rĩmwe rĩrendio arĩa maratwara export ona itunda rĩmwe rĩrakinyia ciringi 35 ciringi 35 arĩa marendia roko nĩ ũgũkora makĩendia ciringi 10 nginya kĩbaũ itunda rĩmwe ũguo kamũtĩ gaka kangĩkũhe matunda macio 3,000 ona wendie na 10 icio nĩ 30,000 mũndũ ũngiuma na bata wa gũkĩrĩhĩra mwana thukuru rĩ na nĩ kĩmera kĩmwe ekwara raini cia bacarĩ ciake no kũhaica mũtĩ igũrũ ndũkĩhande tũmĩtĩ 10 tu ũthomithie nginya paralelo nginya hau nĩ biũ wenda mĩtĩ ĩrĩa mĩega onana na ataaramu to mĩtĩ nĩ waigua nĩ ĩkagwo grafting to mĩtĩ wagĩra ũgathiĩ ũkahanda wonane na mũtaaramu na mwarimũ agũtaarĩrie ũrĩa ĩhandagwo na waigua nĩ yenjagĩrwo irima ciambũri nĩ hĩa amũkĩra ciakwa ngeithi gũkũ nĩ kwa ithaga tv thome wa mũgĩkũyũ tabarĩra nĩ cama wa ũrĩmi kũrĩa twaragia ciĩgiĩ ũrĩmi na ũrĩa ũngĩteithĩka wĩigue cama wa ũrĩmi ũrĩa ũkoragwo ũkĩruta gũkũ nĩ tũcokete o kuo rĩngĩ nĩ tũrokĩte kiumia kĩhĩtũku tũronio maũndũ maigiĩ ũhuri wa mbeũ ngetwo wa home wa deritu ti kwaria mũno tũreke tũthiĩ tũcemanie na andũ arĩa mena ũhoro jambo kwerũ atĩ anidi na uru jeta kwa home wa deritu na ni twakire guku kiumia kihituku andu akuria ithaga tv ani jeta kwa mwalimu kuria na guku gwitagwo Agitech Seedlings Agitech Seedlings na Agitech turutaga wira wa gukuria mimera ya mithemba yothe na rĩu thĩinĩ wa nyũmba ĩno ũrona haha tũkũragia mĩtĩ ya matunda ĩrĩa wĩigua ya mũciarithanio ya mĩthemba yothe ĩrĩa ĩkũraga thĩinĩ wa Afrika to no nginya tũtwarane na mwĩto wa thirikari wa kũhanda mĩtĩ bilioni 10 na ithano no ithuĩ tugĩte handũ ha kũhanda mũtĩ o mũtĩ mũrĩmi ahande mũtĩ wa itunda mũtĩ atĩ ona angĩceha nĩ ekũrĩa rũkũ nacoka atue itunda athondeke mwĩrĩ ũguo nĩ mũtĩ wĩna kĩguni mũtĩ wothe wĩna kĩguni na ĩkĩre ciringi mũhuko aigue cama ũrĩmi na nĩkĩo moto itũ natharĩ ya mĩtĩ ya matunda ya Agitech tugaga mbeca ikũraga mũtĩ igũrũ na ngwĩciria nĩ wega tũingĩre kuo ũtuonie wĩra ũrĩa ũrutaga gũkũ nĩguo kwa mĩngũrwa ya mĩtĩ ya matunda nĩkĩ mwĩkaga tondũ nĩ ndĩrona kwĩna mĩtĩ mĩingĩ mũno gũkũ rĩu mwena wa home gĩkĩ nĩ kĩganda o ta kĩrĩa mwĩrĩgĩte hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩga gũkũ mũkĩona ũrĩa mbegũ ikũraga thĩinĩ wa natharĩ rĩu gũkũ nakuo tũciarithanagia mĩtĩ yothe ya matunda ĩrĩa ĩkũraga thĩinĩ wa Afrika kũrĩa tũnyitaga akorwo nĩ mũtĩ wa mũ avocado teno ũraigua ĩgĩgĩtwo hasi tũkoya mũtĩ ũrĩa wa kĩmerera mĩtĩ ĩrĩa nenehaga tũkanyita mbegũ yayo tũkahanda yakũra ta mĩeri ĩna ũguo tũgacoka tũkarehe mũtĩ wa gũka nĩyo twĩtaga Zion tũgekĩra thĩinĩ wa mũtĩ ũrĩkũ ũcio
thutha wa mĩeri ĩrĩ nĩ mũnyitu ta ũrĩa ngũthiĩ gũtabarĩra gũkuonia na ũgatuĩka mũtĩ mũciarithania no tũtanakinya gwĩka ũguo rĩ he ũndũ ũmwe twĩkaga tondũ tugire no nginya mbegũ itũ ĩkorwo ĩtheru ĩtarĩ na mĩrimũ twambe tũharĩrĩrie tĩri wega kuma harĩa kĩambĩrĩria tondũ tĩri ũrĩa wa mũrĩmi rĩ no ũkorwo wĩna mĩrimũ no tũtikwenda arute mũrimũ natharĩ itũ oigage ithuĩ twamũtwarĩire kĩ mũrimũ rĩu tĩri ũrĩa tũhũthĩraga gũkũ ũkoragwo wĩ mũthambie na ũthambĩtio na njĩra ya gũcinwo na riũa ũkahumbĩrwo wega na iratathi ũkahĩa ta mwaka mũgima aya meaning tĩri ũcio rĩu ndũrĩ na tũtambi tũrĩa tũkoragwo thĩinĩ wa tĩri tũgacoka tũkaũrehe thĩinĩ wa kĩ wa natharĩ rĩu wĩ harĩa ũrahĩra tũhetaga red zone kuma hau tũkaũrehe green zone rĩu green zone ko green zone nĩ ũrakĩona nĩ green nĩ ũrona mĩthemba ya mĩembe twĩna mĩembe ũrĩa wĩtagwo tomi ũcama mũno twĩna ngoe twĩna apple ona ũngĩ wĩtagwo kenti na nginya ũngĩ ũrokire kuma india mũgeni wĩtagwo alfonse omwembe omwembe ũguo nĩ mĩthemba different ya mĩhembe haiya haiya nayo ĩgũkũ ĩgũkũ twaima hau twĩna matunda na mamwe me ndawa nyingĩ mũno ta itunda rĩrĩa ũrona rĩretwo soa sop nĩ mũtomoko wa gĩthũngũ na ũngĩmenyera kũhũthĩraga mũtomoko ũrĩa nĩ ndawa ya kansa ũrĩa juici yayo no ũnyue kana ũtue mahuti ũcamũre ũnyuage maĩ macio mahana cai rĩninaga makari kana ũrũrũ wa mũrimũ wa kansa nĩ marĩ thoko mena thoko nene tondũ ona ndĩrakĩoneka andũ nĩ maramenya ũhoro ũcio atĩ nĩ mĩega gũkĩra kemotherapĩ andũ ha mũrwaru aguo atindaga agĩthiĩ kemotherapĩ rĩu no kũmũheaga gacai kau ka mahuti macamũre ma mũtĩ wa soa sop rĩu no nyende o kira mũndũ tondũ kansa nĩ yakĩingĩhire rĩ mũndũ wothe wĩna handũ angĩhanda gĩtina kĩa mũtĩ ũcio rĩ nĩ aũthecerere ho nĩ mũtĩ wĩna benefits nyingĩ mũno na woyaga kahinda kaigana atĩa nĩguo wambie gũciara mĩaka ĩrĩ nginya mĩaka ĩtatũ mũtĩ ũcio nĩ ũkoragwo na matunda na matunda mau me cukari mũno ũguo nĩ wendetwo nĩ njũkĩ nĩ wendetwo nĩ tũnyamũ tũrĩa tũmagi twĩho tũnyuaga ũkĩ kuma matunda-inĩ rĩu tũu no tuo kũwindana natuo na mũtĩ ũcio ũkorwo ũgĩgũteithia thĩiniĩ wa mũciĩ waku nĩ kĩ kĩngĩtũma ũndarengĩre mĩtĩ gũkũ ĩno mĩbacĩrĩre na njĩra ĩno handũ ha kuoya kũrĩa kwa jirani ithuĩ natharĩ ĩno itũ nĩ ĩtambũrĩkanĩte nĩ thirikari na kũheo marũa marĩa magĩrĩire ma ũciarithania wa mĩtĩ ũgĩthiĩ kwa neighbor kĩndũ kĩa mbere ena marũa macio ndarĩ twaima hau mĩtĩ itũ ĩharĩrĩirio na njĩra ya igũrũ mũno toguo ngũgũtarĩirie tĩri mũthondeke wega ndũngĩgũkinyĩria mũrimũ gwaku kuma hau kĩndũ twĩtaga root stock na gĩkũyũ nĩ kuga mũtĩ ũrĩa wa mbere wĩ mũri-inĩ tũkoragwo tũharĩrĩirie na njĩra atĩ ndũrĩ hĩndĩ ũgakorwo na mũrimũ mũtĩ ũyũ ũrona haha rĩ nĩ mũkorobia wa kĩndũire ũyũ rĩu ũyũ no ũrĩa iriganĩtie rĩ nĩ mũciarithanie ũyũ wa kĩndũire rĩ wakinyia hau ĩnjia ũkinyĩtie mĩeri ĩna rĩ tũkarenga tũkarehe rĩu ũrĩa wa gĩthũngũ tũgekĩra nĩgetha thutha wa mwaka ũmwe na nuthu rĩ wanjie gũtua matunda handũ harĩkũ hau so ũndũ ũyũ nĩ tũwĩkaga na ũbarĩrĩru mũnene mũno na ũtheru nĩgetha mũtĩ ũyũ ndũkarute mũrimũ gũkũ ũtware gwaku mũgũnda namba tu ithuĩ enyewe nĩ ũrakĩona harĩa tũrĩ mĩako ĩno yothe kweri no tũgĩthame mũtingĩthama ũguo no ũgĩkua mũtĩ ũthiĩ ũthũke nĩ ũkamenya ndacoka anjitekiĩ ngore mwarimũ kurie tondũ nĩwe wanyendeirie mũtĩ ũrĩkũ mũtĩ ũyũ anjĩre gĩtũmi kĩaguo hohe kana ũme kana ũrege gũciara na ũkũngora haha tũthiĩ gwaku kana tũgũtũmĩre agronomist aitũ twĩna ataaramu na kũu nja arĩa tũngĩgũtũmĩra mũgũnda arore nĩkĩĩ kĩratũmire mũtĩ waku ũthũke ũguo wĩna itũmi ciothe cia kuoya mũtĩ Agitech Seedlings nĩ wega tũrore mũtĩ ũmwe kwa ũmwe kana mũmera ũmwe kwa ũmwe soso nĩ weno mũtĩ ũyũ nĩguo ndĩrakwĩra nĩ ndawa ya kansa ũyũ rĩu ndũkaũire
ati tondu ikani ni uguo kaigana ni ukuraga ugatuika muti munene ukaraiha ukaraiha na ni uciara matunda maingi muno so matunda maguo me shukari muingi muno uguo hindiria urauhuthira no umire wi juice juice ya matunda macio nyuage kana utue mahuti maguo ucamure unyuae mahanaga turungi uthungu weri ndetagirira rware nigetha huthire no ithu twetagirira turware nigetha twike atia tuhuthire riu nigetha twigitire na maundu ta macio ri tutikimenyere kunyuaga cai ka munyamu uyu na juice yamu na juice yaguo ukwoya kahinda kaigana atia nigetha wambie guciara muti uyu wina miaka iri nginya miaka itatu ni gukorwo ugikuhe matunda uhandite uria kwagiriire na uhande wega na thumu nigetha uingihie maciaro riri rikinyagia mbeca cigana rina thoko njega muno tondu ungithie kuria city market kana ona thoko ino ya haha Mwea Ngurubani kana uthie thoko ya Embu itunda riri rirendio igana ria 50 rimwe na muti umwe ni ugukuhe matunda magana matatu thiini wa kimera ugike tumathabu twaku Twana ihenya. Miti matunda magana matatu no itunda ni igana ria 50. Exactly. Cio ni hakuhi ora maita. 45. Icio ni ngiri nyana magana matano he muti uyu. Thiini wa kimera giki. Kimwe. Na nikio turaiga bia ikuraga miti-ini tugatua cie matunda tukendia tugekira muhuko. Hindi uyu muti uyu ndiugurite mbeca cigana? Wa magana matatu tu. Matatu. 300. Na kimera kia mbere ni wakuhe 45. Na matunda mathia mongererekete o uri urakura kuhindi muti ugakinya matunda ngiri ithatu kimera kimwe kuma magana matatu nikio turaiga money grows on trees muti ukendio magana matatu na no ukuhe kimera kimwe matunda magana matatu itunda rimwe rikiendio 150 cama wa urimi ndũragĩũkĩra hau gũkũ kwĩna matunda maingĩ mũno no ndingĩenda tume haha tũtarĩrĩirie ũhoro wa mũkorobia wahas ndureke tuone onaguo tumenye ni kii kiratuma ugie ngumu ta ndegwa ndui uyu niguo witagwo mukorofia wahas aha uyu wi muciarithanie uyu ehe na toria ngugutaririe umaga stage ino uyu noguo wabagiriria haria ucio ti muciarithanie uguo uyu ino ti hasi iyo ti hasi riu ucio ni wa kienyeji twitaga puebura ehe waima puebura warengwo ugekirwo ki Sion. Ehe. Ni we no riu urona haha. Aha. Kuma hau ri ukarekwo kure mieri itandatu na thari. Ugakinya size iriku? Iyo. Size ino. Riu uyu ni muciarithanie. Uguo riri. Ee, no riri kinya hau. No riri kinya haha. Ehe. Riu ri ciarithanirio haha. Haha ni hori. Karatathi. Ni wetagwo grafting. Grafting. Ee. Riu riri ritiumiririe. Aha. Gorania mukorofia muciarithanie yes. No tari muciarithanie ni uriku riu uyu utari muciarithanie ungihanda uyu wa puebura ukunina kuma miaka kenda ungigaciara ate na waciara ociara wikimuti kinene muno gigaciara matunda ta igana rimwe yathie muno no uyu muciarithanie thutha wa mwaka umwe na nuthu ukambiriria gukuhe matunda kimera kia mbere magana meri gä a kerä matandatå gä a gatatå ngiri ĩmwe gä kinyia kĩmera gä a gatano å koragwo na matunda ngiri ithatå å guo må rĩmi ndå gathiä gwä ka maå ndå maku kĩenyenji ndå kone mbeca cia kĩenyenji ugage atä å rĩmi ndå rĩ mbia na nä kå rä itunda rĩa haci rĩ ta ciarithanä tio må tä å yå umä te na gå kå mexico å karewo gå kå kenya woka kenya nä kä o tå wä taga må ciarithanie rä u ndå rä hä ndä å ngä thiå rå rå gå ka å kore atä må haci å tarä må ciarithanie tondå haci aciarithanirio kuma gwä kä kwä må korobea wa kienyenji haci itunda rä mwe rä rendio arä a maratwara ona itunda rä mwe nä rä rakinyia ciringi 35 ciringi mä rongo ätatå na ithano arä a marendia roko nä gå kora makendia ciringi ikå mi nginya kä bau itunda rä mwe å guo kamåtä gaka kangä kå he matunda macio ngiri ithatå ona wendie na ikå mi icio nä ngiri mä rongo ätatå må ndå ngiuma na bata wa gå kä rä ra mwana thukuru rä na nä kä mera kä mwe ekwara raini cia mbacarä ciake no kå haica må tä igå rå ndå kä hande tå mä tä ikå mi tu å thomithie nginya paralelo nginya hau nä biå no må rä mi nä getha ndagakä hä e angä oya må tä å yå nä aå ruta haha abatiä gwä ka atä a nä getha wona akinya må ciä ndå kae kå må cina
kindu kia mbere to ria ngugite ri muti ni mutafanirie wega muno ni mutafarire na njirire yagireire uguo to bato acua murimi akua muti kuma Agitech muharirie na njira ya utaramu na agithie gwake eredi kuharirie kuringana na taramu aituria mekumutaririe kindu kia mbere weje irima ria futi 3 kwarama na 3 kurika futi 3 gwa 3 tiri wa mbere wa futi imwe uige kando uyu ngo wa futi cinge igire naguo uige kando uria wa mbere tuigire topsoil tugutukania na thumu ta marebe meri tucoke wothe tucoke irima riria riyure uri yurie piu rĩu haha gatagatĩ nĩ ho rĩenja karima karĩa kaigana karatathi gaka weherie karatathi gaka kana ta rĩu maya maitũ maratathi ũngĩrora ti ordinary maya metagwo biodegradable ndũtindaga ũkĩeheria nĩ tũrarora ũhoro wa mazingira tondũ ma naironi nĩ mathũkĩtie environment kana marĩa matũrigicĩirie rĩu no kũharũkia ũkũharũkia karima-inĩ karĩkũ kau ũcoke ũthike wega na ndũgathike harĩa joint ĩrĩ ndũgakinyie tĩri harĩa joint ĩno ĩkĩrĩ mũtĩ ũcio ũkindĩre irima-inĩ rĩu he maĩ eterera mbura ya Ngai ambĩrĩria kũhe irio ta fertilizer after wa mĩeri ĩtatũ ũhũre ndawa nĩ ũndũ wa tũtambi na fertilizer cia mahuti eterera mũnyamũ ũciare thutha wa mwaka ũmwe na nuthu wambie maciaro ma mbere hĩndĩ ĩyo mũtĩ ũyũ ũnyendeirie mbeca cigana kuma igana rĩa 50 nginya magana merĩ gũkũ ndamwĩra nĩ ũkaigua mbeca kũrĩa ciumaga na to gũkwĩra nĩ gũkuonia ũrĩa cionekaga mwarimũ niĩ thomire o gũthoma nĩ ndahanda na nĩ makũra thoko yamo ĩkuo ona nĩ kwaga maraga agũri maiyũire gũkũ a export na thoko ya roko tondu twina kambuni ta kakuzi ingi haria ugithie sagana itagwo overgrow na bado no iragura makorobia so agori ni aingi nginya Nairobi riu ona gikomba mikorobia no ukinine na niragithie China ni uraiguire ni twahingurirwo thoko ya China na ngi South Africa uguo matunda maya mangikurio wega na murimi emenyerere muno tondu kwina tulia nimitukite turahenia murimi akagetha makorobia make matari makuru athiĩ thoko warenga rigakorwo rĩibuthu thĩinĩ na mũndũ angĩmenya atĩa ikorobia rĩrĩ nĩ rĩkũrũ tondũ rĩmwe nĩ tũroraga ũkona gĩkorobia nĩ kĩnene ũgeciria nĩ rĩkũrire ũkũmenya atĩ ikorobia rĩa hasi rĩanjia gũkũra rĩ thundo cianjagia gũtani papo itunda rĩa hasi rĩothe na ndũkanahenio nĩ mũndũ rĩruhaga rĩkĩrĩkia kwĩruha rĩkoragwo rĩ papo wanyita ũguo o rĩa rĩrakũra rĩthiaga rĩtanĩte dark green rĩharĩrĩirie gũthiĩ papo harabu nĩ marĩ sizes nĩ harĩ size 12 mũno nĩwe thiaga kĩ export na he karing'i gathimaga itunda rĩu rĩaharũka hau ũkamenya nĩ rĩiganĩru kĩ export gũthiĩ thoko tũu tũngĩ tuothe tũ size tũnini tũmiragwo maguta nĩ olivado ũguo gũtirĩ kĩndũ kĩa mũrĩmi kĩrora maga gũthiĩ export nĩmekũmirwo maguta very good nĩcio grips no nĩ yathondekaga ndibei tũracimira mũgathondeka ndibei tũgathondeka ndibei na tũtirenda nake manyue ici cia kũmoinanga naca tũrenda nake manyue njohi njega natural nathondeke na itarĩ na kemiko so thabibũ nĩcio ici na gũkũ Agitech tũkũragia thabibũ mĩthemba ĩrĩ nĩ tũrĩ thabibũ ĩyo ĩyo tũmĩtaga red grape nĩ ndune stem ĩno nĩ ya white grape na ciothe nĩ ihũthĩkaga gũthondeka kĩ mũvinyo na arĩa matekwenda gũkĩnyua njohi ya thabibũ rĩ no mekũmahũthĩra me matunda nĩ ithondekaga keki andũ arĩa mathondekaga keki nĩ mahũthĩraga thabibũ gũthondeka makeki nĩ miragwo juice ũkanyua juice ya thabibũ na no ũmarĩe me matunda direct nĩ ũndũ wa vitamin C na mena B onamo mũndũ wothe ũkwenda kũingĩra ũrĩmi-inĩ wa thabibũ ina mbeca tondũ thabibũ yendagio na kiro kana tũmĩkungu twĩho tũ bunches nĩ wonaga ĩkĩũrũrio nĩ andũ na wheelbarrow na ũngĩrora ũrĩa ũkagũraga tũtatwanga ciringithate nĩ ta kuga nyamũ ĩno ĩna kĩ
ina bia ina besa mm-hmm. So not to venture the ni wole miyo tondu ringi andu ni marathi makari makindu kimwe kimwe mari ainge kainge hamuno gegeka ati gikagatho gikagatho ko riu aria maragikuria hasi ri na waya ngimatigikuria thabibu thabibu na ngeda tugie na diversification hi ni ati amurimi afatie kumenya uhoro wa thabibu mutino wa kurima kindu tari na ugi wake ehe arimi ni mareka ogwe maigwa thabibu ji na bia othe ihenya with a vivo makaingira thabibu ine no ndanoka kwi mwali mukuria I ahoe kirira kiore thabibu ikaga ati ibati kuhandu so thabibu ari kia kuhanda no toria tuhandire mukorovia irima riega ri na thumu muiganu kuma hau thabibu ndiagiri gukiria futi 5 kuraiha na iguru icehagwo ta nyanya ukaruta saka cici ya miena nigetha ikire matunda tondu ikiragira matunda guku joint ini waga komise handu ri hindi ukona kindu kirikuraga kimutikira ihu no nduri kindu urona kihana kimurio no gutire hindi ga kuhe matunda muno thabi guhithuka matunda mutuyu ni besha tashigana utu adagia magana matano kimera kimwe nayo no ikuhe besha kimera kimwe ni gukuhe kuma kilo magana matatu nginya magana matandatu he kimera kimwe na kilo ringi ri ta magana matatu madhafu mauti moro uguo ngeka tu madhafu twaku ri wakona tukugetha bia mutiguru wikire modo ukaigua cama worimi ukaigua cama worimi kiundu kire kirathi meciri ni makwa muno ni riri no ihande no ihandanirio na kindu kingi ndiendaga muti wothe ora raiha kumikira matire ndugu no kuria thiro hande mbocho mumera wothe ora kiriputhi kana miriyo agwashi thiwatha fifu tondu kumatha fifu guthiri ngiri tikirafuti 5 ugu haa gatagati wa futi 5 no handera ithigiri cia mbocho kana miri yora inie mwe no rie mumera ure wa mwiri wanjetie kuri atha fifu no nduka hande mumera uguthi guru ta bebe tondu ni guthukia atha fifu ciaku okay ni rijo ni iriku njega cia kuhanda mi atha fifu atha fifu yendete kundu kwi riwa semiari delias na ndire tiri yo ni muti uri omwe wa ukuraga matiri ni maria machomi mothe nduri ubaguzi wa tiri ndio kuhanda cotoni ni cotoni muti muno taru ikamba maturana thina no ku ni ku thabibu iria njega muno cingikura ni undu wa riwa tondu uri kundu kwina riwa noguo matunda magia cukari so andu aria marari kwa yo tumai twa irrigation mahande thabibu tuciendie nginya nja wa bururi wow na ngakuririkania no utwaririe kugerera nenda-ini kuria Facebook, Instagram, Twitter, TikTok kuwothe twikuota Ithaga TV twaririe nigetha tukorwo tukimenyana na angikorwo wenda gututumira ndumiriri tutumire he na mbewe ragerera hau TV-ini yaku na ndumiriri iyo ni gutukinyira ona wewe na mugunda ungienda tukorwo tugiuka murimi ataukwo makiria undu wigi urimi uria winaguo na uria ngeingiria ciringi muhuko ndukaigue hinya gutwariria kugerera na beo hena itunda ringi kana muti ungi winaguo guku riu wahome guku matunda tungiajia kugana uhoro wa mongwirie no tuthie nginya thaa thita cia utuku tutarikia listi no tukiuma guku ri ni uru muno kuma guku tutaririirie uhoro wa arimia mahiu no marigwo ni kii no marigwo o matunda o matunda o matunda ina mo mahiu maitu riu arimia mahiu nao no tumeciritie na njira nene tondu guku no tumakuragiria irio cia ngombe o gwera cia mugunda ngwenda kuria kana ni matunda ma ngombe andu handeire miro ya ndukaine ri ithio tumakuragiria irio cia mahiu cia guthie kuhanda migunda ina protein nyingi muno tondu twina murio witagwo super k we protein ya 30% twina rusan no mutheba wa murio wa utambaga no we protein twina desmodium tuna nyeki itagwo brachelia tuna mwere wa ngombe witagwo pearl millet na muhia witagwo forage sorghum wishukari muingi muno ngihe ngombe ajagia gwitairia haya na climax ya maundu maya mothe tukiri na thara ukite kuma kuria korea witagwo super napier super napier kana pak chong wan pak chong wan niwe gagwishia twambe tumoni uhoro ucio wa pak chong wan ni muhia cirari igaitairia forage sorghum pearl millet ici cio the ni irio cia gutuma ngombe ikire iria pak chong wan ri ni thara wa ngombe no uhuthirwo ni thungura thungura itinagirio ge kanini atanagia gikorwo no uhuthirwo ni ngurwe no uhuthirwo ni nguku cia kienyeji
utinangetio na sharp cutter na no huthirwo ni mburi na no huthirwo ni ngombe tondu itiraigua itirarurirwo maniuru ni rwamba ikiria tharoyo ukuraga kundu kwina riwa muno tondu nduhuthira mai maingi tharoyo ni ukuraga na ihenya muno tondu thiku wahanda ria mbere thiku 75 wikuo gitua wi wa mita imwe aiya after 75 days itua ria kere utua na thiku 45 hindi ria kwarite muno ukaroraga ukonaga gutiri handu hena green tiga brown no ka pak chong gakora gwakinia gutu tondu no kahote gwetiria makali mariwa it is drought resistant wow protein ya tharoyo e 18-20% ugwo igoro nginya wandeire mil na nikyo urakorwo we very suitable kwi ngobe riko ku agitech twena muinge muno ona kenya ngime ngiyira ndingenina twena reserve ya guo nene muno mutire ndaitheru tutire ndaitheru guko ni twendagia cuttings cia marungo meri tukamenderio kibautu na no tumenderie poti eno emwe uyu wi mumerithie uyu uguo riu uhana kuri mundu uroka kaiga ni ndirenda giki kimerithie na ni minene mbere giki tukamenderia igana rimwe tu uguo kihana uguo kihana yathie gwake thiku 45 akanjia gutugutathara uguo ni thara mwega na ni thara urateithia rimi muno tondu ni urathondeka silage na no uige wi mbira cia hi ni uraihaga muno ni uraihaga kiundu thara wa paction ugienda uthie nginya futi 50 ni uguthie durateithia muno durateithia muno tondu riu no ugituire ikorwo igwa icio cia kuhanda kimera kiu kingi no korake handa wa kuhanda acha urahanda wa kuhe ngombe ni heke ruhi agitukania na giki thara uyu ri nigetha iria ringihe no atukanie na rusani ino ino ihaha no atukanie na desmodium no atukanie na brakeri iria urona haria na no atukanie na forage sorghum kana millet nigetha ongerere boost ya protein thiini wa ngombe nawe muheiria nawe muheiria besides kuhe macumbi tondu aga kiaga kuhe macumbi nayo ngombe ndikorwo na hinya ki no riu thara uko sawa you are sorted wow namba 2 thara uyu no utue nginya commercial wendagiria rimi acio neighbors tondu thiini wa ike mwe ri uratua kilo ngiri 200 cia thara o mwaka kilo ngiri 200 meri rio gigika mathabu macio ni besha icio ti besha icio ni besha ugu nikio turaiga bia ikuraga ki mahutini ugathi ugicimairaga ororete ikwite we atirire mundu wa mahio ngwihoka no akiona kaundu ni turi uka twike gibidi kana tafarira igie maundu ma mahio ndukae kuona ta tugutigite dragon fruit e itunda riri nirio ritagwo ria dragon fruit ati uga murarita the new sheriff in town rena ngumo muno tondu matunda mario mena chama rere ri haria ngiti ni hindira kurite ri turaria ri utemaga itunda ri wari umba mwiri ukaigua marima mothe mathigino mahinguka tondu ri huthika muno guthambia thakame rena hinyo ugu guthambia higo kuongerera iron thiini wa mwiri magnesium ona nginya hinya wa undurume ugu riu andu maroiga riu riri madacio ni cune biu ugu haha ngimenyera kunyua kuriaga itunda ririku riri wira ni akuruta we mbere ni ithatu kumeria challenge yari ungikwo ririku challenge ni imwe tu tondu muti uyu ni muritu muno wa kurara iguru ugu ni usapotagwo na gitingi ya koroga kana gitingi ta gia cida kirito kana iria cia kakuzi treated hau no homole mi aiguagira hinya na kimera kimwe tege kimwe ni gukuhe kilo forte kimera kimwe wa kimera ndukihure tu mathabu he uradri kwa tu metetu igana kuthomithia paralelo he ikumi tu mete ikumi tu we sawa ugo kire gera fata ni kurora muti na njira njega no ufacireire ni urutaga saka cici cigukumiena ugo ni cienda uikara igicehagwo nginya rä rä a å gakinya kå rä a igå rå na må tä å yå hä ndä ä yo ndä å gå rä te mbeca cigana no matano tu matano we må rä mi wä hau nä waigua itunda rä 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 tirä na maå ndå maingä we wona wahanda no gwetha gä kä ngä å tirä rä rä wä igue cama wa å rä mi na nä kä rä a space nene gä kä gä kå gä tikå raga tarä u å ngä rora rä rä a rä harä a ngä tinä rä rä tega space ga kä ndå mita ä mwe tu
uwo space ga ka 1 meter kare ku he bia icio tweka mathabu ndenjereria uthie thoko uhande riri uhande hasi uleci yogukoro uhana ate ndu guko uhana dc akitugwo ni andu hari ya hake mucie ndugito he namba no twire kuria muonekaga mundu angienda guka guko Agitech Seed Drinks tukoragwo itura ria mutithi njira ya kuma makutano guthie hebu na bashi tugienda gutukinyira ni 0714 4816 184 jokere 0714 816 184 thengiu muno mwarimu ni undu wa gukorwo ugitutereba kana ugituhe githomo nginyagia haure kai tugacemanie na ndagĩtarĩ wa migunda ndagĩtarĩ kwero atia derito kwero atia kwega kwega noka ndoka na kwĩrire ndĩbuatanaga nawe kũrĩa guothe wathiĩ tondũ twarie twarangie werĩ thengiu karĩbu no muthi ni maundu maingi ndathoma no kiria ndathoma muno ni uhoro wa itunda riretwo itomoko ria githungu na ndauga reke njuke ngurie bata wa mundu gukorwo akihanda matunda kana miti ya matunda ni uriku ikoragwo na uteithio mithemba yothe ni gukuhe matunda ciana ikiri we urie na wendie matunda maimebia na still ni thondeka macingira urio kuhanda muti utari maitunda ri no gukuhanda muti urai maitunda ugo na macingira ni urathondeka kujia no wona matunda haha no nio uhoro wa dragon fruit ndonio no nio uhoro wa grapes no nio uhoro wa avocado matunda mau mothe ni maria maria mena bia ihinda riri uhoro wa hash ni wa kiro uhoro wa dragon ni itunda rega muno no ndetetirithie muno to riu ritirenda maundu maingi na ni rirario muno na ri na mbeca nyingi muno riu ritienda maundu maingi bata uria weho ni mwarimu no utirireire na ki na gikingi ucoke ni wabundithia uhoro wa thara wa Pak Chong thara wa Pak Chong umite Thailand na mutukanio wa thara wa kawaida na kiria na neuro grass watukanio ni urehaga protein nyingi muno wa irio wa ng'ombe protein ni nyingi muno uguo ndurabatara kugura irio cia makunia muno ubataraga thara ucio na ni ukuraga na ukamultiply na ihenya muno theini wa AKM ri ni hotaga kurera ng'ombe mirongo cigana mirongo iri ni ukumaintaini ng'ombe mirongo iri 15 to 20 na AKM ni ukumaintaini na AKM uguo tarora ng'ombe mirongo iri igukuhe ki uguo bata wa matunda muno muno kuhanda theini wa mugunda gwaku ni ukuihuria macingira mega na ni ukuona mbeca to uria ungihanda muti ati ugatura rubaũ ati ugatura gikingi matunda ni megutura tene na tene wonaga kindu Wow. Ni gwenda waririe mwiruriri. Umwire kigo kia mwisho. Muremi gaithaga TV chama orembi. Ni ege kwiro hande matunda, no hande mitegi wa matunda. Uria tukiwa guku chama orembi. Ai korore mi tuli na besha ni gucuha na murango. Ndo aicuha na murango kwino tugika. Matunda maingi matiri na miaka iri. Mathia miaka iri mwako mwana nuru. Na makaima matunda. Wenda mitiri ya miega. Onana na ataramu. To mete no aiwa ni kagwo grafting to mete wagira ugathi ukahanda worana na mutaramu na mwarimu agutaririe uri handagwo no aiwa ni ejagirwo irima andu aingi mejaga irima magatetiri magaikia muti hau acha muti ndwendaga waruta tiri ucio wenda uihurie tiri ucio uguo tondu na mitira ona agithaka minene muno no tatangirigiceri uguo hathie mundu ejagira irima ni gabe gukagwaga na gagakura uguo tiri turutaga nigetha twikire gathumu na tuhotha huthie hau no ubatie gucokia tiri kap uihorie wenje ukarima kaiganite gaitu ka muti ucio ni tondu ona kwaura mbura ona kungiura karuthuthuo tumae tu ni tureraga haha na tugateithie muti ucio no ungienja irima iriku uikie na kou mbura iri uraga igakinya haha na ndirakinyira meri uguo mwirori waithaga TV ikuga maingi ndiguku ndi ndagitari wa urimi tuonane hindi iyo ingi wanda kunyita namba yakwa ya thimu 0721 626605 0721 626605 waithaga TV tutirihagia no ni matemo tukuheaga wenda gutuona tuone na namba icio
tukuhekirira gikinyanira orege gakoririkania we mwiroreri angikoo ni ukwenda tukorwo tukiaraniria tukinyere kugerera nenda ine cito cia muingi neo ithaga tv kundu guothe Facebook Instagram Twitter haria hothe ungikoo gicirio na TikTok turi okuo tureita at ithaga TV kana ugitwariria na baini icio cia TV ne aku he mundu muguko mukeraniria nake nigetha ukorwo ugiteithika uhoro wa na gikinya hau ndikire no ndunge nie mwithira ndu wa baria hwa igitha kukia waji ko jamba ya waru faga tiga kuga tuonane kiumia giukite getwo wa home wa Dairy 2.